ndagika 28 umuthi ni muthenya wa keri mweri-ini wa gatatu. Ni muthenya ni mweri igiri ni muthenya wa Jumatatu muthenya wa keri wa mweri wa gatatu. Tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru na rugano rwa page 1 gatheti-ini ciothe muthenya wa umuthi. Ndeto ni gie gikuo kia MP wa Emurua Dikil. MP uyu witagwo Johana Ng'eno ni arakuire na akuire muthenya wa Jumamothi hindi ria ndege yake yacokire guthandana na ndege muthemba wa helicopter. Maundu maya ni matuthurite miario tofauti no agagicoka akaririkana ni undu wa maundu maingi. Gatheti ya The Standard iroiga MP who defied Ruto ati uyu ni mundu wangathirie na agicoka guthie mugaru na uria gicigo kia Rift Valley kihanaga hindi ya ithurano hindi imwe na agicoka kung'ethanira na William Ruto na agicoka kumuhota tondu ni agithurirwo ona tari kiama-ini kiria kiengirwo nikio kiama kiria kiaiguikaga gicigo-ini giki kia Rift Valley. Gatheti ya Daily Nation no iratariria uhoro wa MP Ng'eno secret tapes that fixed Gachagua. Gatheti ni rari uhoro wa miario ya thiri iria yacokire kunina Rigathi wa Gachagua. Kaundu gaka gekikire hindi Gachagua abangirwo gukorwo ni kung'aurwo na ni kurutwo giti-ini giake kia deputy president. Koguo mibango ya impeachment yari oho no Gachagua ni acokire guthie mukawa-ini witagwo Acacia Premier kuri mwena wa Kisumu na muthenya uyu oimite gukorwo magithiururuka muriongo wa maundu ma maendeleo na president na Gachagua agithie mukawa-ini uyu kuria akomaga muthenya ucio guku niguo acokire gwita Ng'eno nigetha makorwo makiaraniria. Etaga Ng'eno eciritie Ng'eno ni murata wake nigetha makorwo makiaria maundu macio mothe ni macokire kuoyo tondu rumu ya Gachagua ya mukawa ni ekiritwo nyamu cia kuoya mugambo na kuratwika ndeto niyo yacokire riu gwikira uthu wake na president William Ruto. Uthu wari oho no uthu uyu gicoka gutwika riu ni weheriria view. Ndeto ni rataririo ni gatheti ya Daily Nation, gatheti ya People Daily. Ndeto no yo rataririo final curtain for fearless defender. Ndeto no ya gikuo giki kia MP uyu na agacoka gatwika ni mundu taretigagira hindi iria oka gutetera andu ake. Macio ni mo megatheti-ini rucini ruru na no nyambiririe kurikiria ndeto tore irataririo ni gatheti ya The Standard. MP wa Emurua Dikil etagwo Johana Ng'eno ni arikitie gukua. Ng'eno ni eguturaririkaniitwo ni undu wa maundu maingi no hihi undu umwe wa bata ni ati Ng'eno ni eguturaririkaniitwo ta MP uria wang'ethanire na president William Ruto na akihotana hindi o William Ruto ndakire president no nwe wakire koigi gicigo-ini kia Rift Valley. Gicigo kia Rift Valley kuria Ng'eno imite ni kioikaine gwikia kura ciao ciothe gikabu-ini kimwe no Ng'eno ni areganire na uge wari munene wa William Ruto gicigo-ini giki na agicoka gutwika ni akuhotana. Ng'eno ni mundu uraragia kiria kiengoro yake ndarahithaga maundu maria areciria na ndarari na guoya wa kwiaria na muno ndaretigagira guthie mugaru na ateti aria meuge munene bata ni akorwo ati we ni andu ake aratetera. Gikuo giake gutakiri nganja ni iguthainene muno kuri andu aria ararũgamagĩrĩra. Reke tuigire ndeto ĩno wega kahora. Johana Ng'eno gatheti-ini gatariria arari tamu-ini yake ya gatatu. Ng'eno ni aroikaine ni ucamba wake wa kwihanda na hindi ria agĩa na mũrũgamo kuratwika ndarendaga gucenjia mũrũgamo wake na mũrũgamo ũcio wake ni araũtetagira nginyagia ndagĩka ya mũthia. Na Ng'eno ciaca-ini cia mũthenya wa ũmũthĩ gatheti-ini ũrauga arari mũteti ũragucagia mawoni tofauti. Ni aragayana nginya andu ni kuri andu aria maramwendete na makamwenda biũ na aria mataramwendete matiramwendete ũrora hanini. Ni aretetagĩra andu ake na akamatetera na ucamba munene na agacoka akaheo karitwa getagwo Ngong na karitwa gaka arahetwo ni undu wa mũrũgamo wake wa kwihanda na kwaria kuga kiria kiengoro yake. Ng'eno rimwe ni arekaga maundu maracokaga gucũngĩrĩria nganja nyingĩ muno. Ni arekaga na kana akaria mĩario ĩngĩakania bũrũri na gaka ni gacĩra gaceke arageragira gacĩra karia karonekaga mwena ũyũ ni ũregani na rimwe maundu mangĩgicoka gucũngĩrĩria mĩaki bũrũri-inĩ wa Kenya. Kuri September mwaka wa 2020 prosecutors ni mahĩtũkĩtie thitango ni undu wa mĩario yonekaga kari mĩario ĩngĩrehe ũthũ wa kĩkabira gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩario no aritie agĩũkĩrĩra thirikari ya Uhuru Kenyatta no ningĩ ona ndatigaire hau June 2023 o rĩngĩ Ng'eno ni ari hakuhĩ kũnyitwo mũcemanio-inĩ wa wamũrani wa kĩama kĩa UDA. Hĩndĩ ĩyo arũmĩrĩri ake macokire kũhuhũra magũrũ ma ngari cia borithi atĩ nĩgetha ndakanyitwo. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩronania atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrendetwo nĩ andũ ake kũngĩgĩkorwo nĩ gũgũkinya atĩ nĩgetha ndakanyitwo arũmĩrĩri ake kaba mahuhũre ngari cia magũrũ borithi. Ng'eno nĩ ũmwe wa arĩa maratwire maregete andũ gũkorwo makĩrutwo mũtitũ-inĩ wa Mau. Gĩkĩ nĩ kĩndũ aratetagĩra mũno andũ gũkorwo makĩingatithio mũtitũ-inĩ wa Mau. Nderendaga kũigua ũndũ ũyũ na he hĩndĩ ona anyitĩtwo no ũndũ wa maũndũ maya megiĩ ngucanio cia mũtitũ wa Mau. Akĩaria Ng'eno gũtirĩ mũndũ ataraikagĩria njarĩ cia mĩaki. Kũrĩ mwaka wa 2017 Ng'eno nĩ arĩte William Ruto hĩndĩ ĩyo akĩrĩ deputy president nĩ arĩte William Ruto atigane na andũ anara kona ndakamonie wendo athionie mũtumia wake wendo na akĩra Ruto kana agĩcoka kuga Ruto nĩ mũhĩnga kũrĩ wĩtĩkio wa mũtumia wake. Ũhoro ũmwe Ng'eno araragia na mĩaki mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda. Ũhoro wa mĩgũnda nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũnene no ũhoro ũkoragwo wĩ mũhiũ kũrĩa
gicigo-inĩ kĩa Naroko kũrĩ April mwaka wa 2025 andũ atandatũ nĩ moragirwo hĩndĩ ĩrĩa gwacokire gũtuthũka mbara gĩcigo gĩtagwo Gatabariko hĩndĩ ĩrĩa thirikari yageragia gwĩkĩra mĩgũnda ĩno mĩhaka. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩire na maandamano ma ũregani wa ndeto ĩno yothe na andũ atandatũ hamwe na kana kanini nĩ macokire kũragwo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo video yacokete kumĩra nĩ video ya Ng'eno agĩtitimũrana na abithaa GSU arĩa marĩ na matharaita maritũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ amatitimũrĩte akĩmoragia marenda kũragĩra andũ kĩ. No thengia wa thigithigi ciake nyingĩ nĩ arakorwo akirutira andu ake wira ni arari muheani wa bursaries rimwe gubanga maundu megi transport ya thukuru na rimwe ni kuratuika ni araguragira andu migunda ya guthika andu ao. Aya ni andu aria marakoragwo mena macira makaga kundu magithika andu ao. Ni aroyaga ikinya ria kumagurira migunda kuria mekuhurukia endwa ao. No arageragia kunina maundu makoretwo me mahiu muno megi uici wa mahiu na kugeria gutwithania bara ituraga gicigo-ini giki bara ciegie ngucanio cia kimihaka. Uguo Ng'eno anari na mithia iri ta njora. Mwena umwe ni mundu urendetwo kuria macinani na ni mundu urateithagia andu ake na kumarutira wira andu ake magakinya handu makamwenda. Mwena uyu ungi wa kibururi mundu uronekaga ari wa bara na mundu wa thigithigi na thigithigi ciake itirathiraga ni mundu ngiraririe miario iracoka gutaukika tari miario ingicoka gucokia bururi uyu thina-ini. Tucoke ndeto ino ngugwetete ya Ng'eno na haria marutanirie na William Ruto. Gatheti na gatariria Johana Ng'eno na President William Ruto ni maratwire na ndugu no ndugu yao irari ya matirifo rimwe makenda na hindi iria ingi magacoka kuohorana na makamenana na giki ti kiundu kieru giki ni kiundu kiambiriirie wa mwaka wa 2007 o riria Ng'eno acokete kuingira siasa-ini cia guthurwo. Hindi ni gwacokire kuingira siasa-ini riu cia kurugama na gwetha giti. Ng'eno ni oigite ati marutanire tena na William Ruto o riria Ruto ati hindi imwe amwitire agicoka kumwena ndakurugama kule mwena wa Kilgoris na Ruto ati amwiraga ndakarugame nigetha Samuel Tunai ariwe arugame na acoke gutuika ni guthurwo. No Ng'eno ni aregire ni anyitagwo mbaru muno ne ndorero rwa Kipsigis na ni acokire kurugama na tigiti wa kiama gia KADU. Hindi yo ni mwaka wa 2007 ndacokire kuhotana. Thutha-ini ni acokete kiama kia ODM na agicoka kuheo tigiti nigetha akorwo akirugama o kuhuranira giti giki mwaka wa 2008. Reke njoke thutha hanini. Githurano giki arugamite mwaka wa 2007 ni gucokero giacokagirwo mwaka wa 2008 tondu githurano giki kia mwaka wa 2007 ni kuimirite ngui nene gwacoka gwatuika ati ukafika na ruriro rwa Maathai niguo matuthurite bara na matuthurite bara ni kuona Ng'eno arorete kuhotana magituthura bara nyingi muno. Hindi yo maratathi ma ithurano ni macokire gucinwo nginya wabici cia kamiti ya ithurano ciothe igicinwo. Hindi ira kwamenyekire ati Ng'eno ni athiaga igoti-ini kuga kura itarwo ringi. Kuo githurano giki ni giekitwo no kura igicoka gutuika ati Ng'eno arathi igoti-ini kuga itarwo ringi. Na hindi ira rurire rwa Okabi rwamenyire maundu maya ni megwikika makihithukira kamiti ya ithurano wabici icio igicinwo na maratathi mothe ma githurano gwicoka gutuika ni macinwo gukimenyeka gutingimenyeka nura ni muhotani gugituika ati githurano ni gigucokerwo mwaka wa 2008 no giacoka gucokerwo mundu wetagwo Gideon Konchera agicoka kuhotana. No kuri mwaka wa 2013 uthu wa Ruto na Ng'eno o ringi ni wacokire hindi iria constituency ya Emurua Dikirr yacokire gutinanio. Mbere yetagwo Kilgoris, ino Emurua Dikirr yarutirwo kuma hari Kilgoris. Kuratuika ikinya riri ria gwaturania constituency ici ni rianyitagwo mbaru ni Okabi na Kipsigis aria monaga ni mekota gukorwo makiaririka wega. No Ng'eno ni arugamire na kiama gia KNC na agicoka guthurwo. Ruto ndamunyitaga mbaru tondu Ruto ari mwana wa mundu wetagwo David Ketel uria warugamite na kiama kia Ruto hindi ria kiama giki getagwo URP. Uririkane KNC ino arugamite nayo Ng'eno niria Peter Kenneth arugamaga nayo president mwaka ucio wa 2013 no arugamire na kiama giki na agithie mugaru na President William Ruto gicigo giki giothe kiari kia URP na agicoka guthurwo. Ruto ni gwacokire gutuika deputy president na ke Uhuru agituika president. Atuika deputy president ni maninire uthu wao na Ng'eno mucemanio-ini wari kundu gwetagwo Kameru Primary School na marugamire makitangatha makiuga ni mekuruta wira me hamwe ni undu wa uthii wa nambere wa gicigo giki gitagwo Emurua Dikirr. No ndugu ino ndiacokire guikara ere no macokire kuhitania na makihitania undu muno mwaka wa 2015 na kiria ningi giatumite mahitania hindi ino ni uhoro wa ngucanio cia mutito wa Mau. Thirikari kuratuika ni yendaga kuruta andu kuria mwena wa Mau na Ng'eno ni aregaga andu aria marutagwo mutito wa Mau mari andu arurire rwa Kipsigis. Hindi yo William Ruto ni oigite thirikari ndiari na mibango ino na ati Ng'eno athiete agacina manyumba agacoka akahurwo mbica ngatheti-ini na ahuragwo nyumba ahuragwo mbica thutha wa nyumba irahia. Na Ruto ni oragia ungikorwo ati ni nyumba iracinitwo na kundu guku
nä kuoneka gutire mundu wikarite gutiari nguku nginya gutiari kaburi ati giki ni kiundu ekaga nigetha akorwo agiakiriria maundu maya mothe ng'eno hindi yo nake ni acokire gucokeria William Ruto miario na akiuga William Ruto aragia ta mundu utete gitaranio amwirire uraria ta mundu utete gitaranio ona ndubati gukorwo wi wabici-ini ya muingi ona hindi yo no igite ati thirikari ya Jubilee ni gute ngumo yothe gicigo-ini giki ta uria Raila Odinga atete ngumo yake ni undu wa gutongoria mihango iria yariho ya kuingatithia andu mutito-ini wa Mao Moimano na Ruto niguo ng'eno oicokire kuyana na Gideon Moi na mwaka wa 2017 akirugama na kiama gia KANU na agicoka guthurwo na ningi agicoka kuhota Ketel uria wanyutagwo mbaru ni William Ruto kwoguo ringi ni aregana na William Ruto ni athie kiama-ini gia KANU na acoka kuhotana na kiama giki gia KANU Ketel werugamite na Jubilee hindi yo URP ni aingirite cigatwika Jubilee no thutha-ini ni macokire gucokana na Ruto na mwaka wa 2022 agicoka kiama-ini kia UDA na ningi akihota Ketel o uria ringi na muhotete hindi ya nominations no tugithie na mbere na guikara na ndeto ino ya gikuo giki kia ng'eno gatheti yo nĩratariria ng'eno akũrĩ mũthenya wa iyo na akũrĩ thutha wa ndege yake ya helicopter kũharaganĩra kũrĩa mwena wa Mosop no mahinda make ma mũthia nĩ moetwo video nĩ andũ matiganĩte wa mbere ararĩ mũhũri wa mbica wake wĩtagwo Nick Kosgei nĩonete video me ndege-inĩ ĩno video yo amĩkĩrĩte nenda-inĩ hamwe na rwĩmbo rwa gĩkristo rwĩtagwo Uniongoze ĩyo nĩ ta video ya mũthia yatuonetie ũhoro wa thabarĩ ĩno yake no mũno andũ arĩa marĩ thĩ onao nĩ maratarĩria maũndũ maya mothe nĩ maratarĩria ũrĩa monire ndege ĩno gĩcoka gũtuĩka nĩ kũharagana andũ nĩ maroiga ũrĩa ndege ĩno yonekete gĩterereka hakuhĩ na mĩtĩ na mũgũnda wa macani kĩndũ ta ndagĩka ithano no ndege ĩno hĩndĩ ĩyo yothe yaterereka nĩ yacokire kũhota gũcoka thĩ hĩndĩ ĩyo ona yacoka thĩ pilot nĩ oimĩte kũria andũ ũhoro wa mbura tondũ mbura kũratuĩka no yathandanaga mũno oria andũ nĩ mamwĩrĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoragwo na ũingĩ wa mbura na pilot acoka ndege-inĩ nĩ aririe na arĩa makuĩtwo nĩ ndege hĩndĩ ĩno andũ matiamenyaga nũ ũkuĩtwo nĩ ndege kwoguo aria na arĩa marĩ ndege-inĩ pilot no acokire kũgeria kũmbũkia ndege ĩno rĩngĩ mũtumia ũnetwo Karen Langat nĩ aroiga nĩguo macokire kũigua mũtuthũko kĩndũ ta mita 200 kuma harĩa marũgamĩte magicoka kuona kimwaki magitengera makorire mĩrĩ ĩmwe yaikĩtio mita 30 kuma harĩa ndege yagwĩte no mĩrĩ ĩmwe kũratuĩka nayo nĩ yahatĩte ndege-inĩ na kũratuĩka atĩ ona kwarĩ na mwaki mũnene andũ arĩa makinyĩte haha marĩa mbere nĩ mahotete kũruta mĩrĩ ĩngĩ ĩrĩ no nĩ kũratuĩka he mwanake mwĩthĩ we nĩ ahotete kwĩruta arĩ o muoyo na ningĩ agĩcoka gũtengera mita ta 50 no atengera mita ta 50 nĩ acokire gũkorwo nĩ atorio mũno nĩ igũtha rĩrĩa agũthĩtwo akĩgwa thĩ na agĩkua thimũ nĩ yacokete kuonekana smartphone ĩtarĩ thũka na hĩndĩ ĩrĩa moire andũ moire thimũ ĩno nĩho macokire kũmenya atĩ ũmwe wa arĩa marĩ ndege-inĩ ĩno nĩ ng'eno na ng'eno acokire kũrutwo mwaki wahorio nĩ ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa andũ mageretie kũhoria mwaki ũyũ makĩhũthĩra tĩri na indo iria ingĩ ciarĩ ho na tũgĩtigana na ndeto icio cia gĩkuo gĩkĩ kĩa ng'eno nĩ ndaiga gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ gĩtarĩirio mũno ngathĩti-inĩ no tũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ na twambe tũrore nja wa bũrũri wa Kenya tũtanakinya hau internet nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na nĩ ũrabatara internet ĩgũgũtungata wega tũrakwĩra ũhoro wa Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi ĩno nĩ internet ya gũkũninĩra stress ciothe ũragĩa na unlimited internet kwa ihinda rĩa thikũ 30 na speed ĩgagĩkorwo ĩ njega ya igũrũ ũrahũra namba ĩno nĩgetha Airtel moke ono gwaku mũciĩ magwĩkĩrĩra internet namba nĩ 0733 100 500. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩgathĩkĩte mũtambo wa kĩrĩu wa Enterprise Resource Planning System nĩguo gũkinyanĩria ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. ERP nĩ mũbango ũgarũrĩte mũrutĩre wa wĩra na ũheani wa motungata kũgerera honge ngũrani cia kaunti. Mũbango wa ERP ũhotithĩtie kuongerereka kwa ũngania wa kĩgĩna kuma 3.1 billion o kinya 5.45 billion ũrĩa ũteithĩrĩirie ũkũria mũnene. Mwena wa ũrigitani waki wa mathibitarĩ 62 ma gĩkĩro kĩa level 3 and 4 wandĩki wa arigitani na nurses 258 gũthondeka medical ambulances 17 na kadhaa cia Matano Health na kũgũra equipment cia mũigana wa ciringi milioni 200. Oho mwena wa maĩ gũtambia kilomita 200 cia mĩberethi ya maĩ gũtobora boreholes 17 na gwĩkĩra solar community boreholes 11. ERP nĩ ĩhũthĩtie mũhianĩre wa ũtungata ĩkarehe wĩigĩrĩrĩki na ĩgathinga marima ma wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. We mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 kana hihi mũrutwo wa college na no wende gũthomera kothi cia kũgacĩrithia mĩeke yaku ya kuona wĩra ũka Jordan College of Technology Thika ũthomere highly marketable short courses wone wĩra Kenya na nja wa Kenya no thome kothi ta certified nurse assistant kana caregiver computer packages ICDM graphics and design pastry and bakery sign language photography CCTV installation videography film production mobile phone repair na ingĩ nyingĩ
January intake nĩ rathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kameme kamuigi. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa icio gũthaya mũgatigaria ndagĩka 17 itanacoka ngathĩti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũgĩa ruo o ruothe no korwo nĩ kũrĩo nĩ igego, kũrĩo nĩ mũtwe, mũgongo kana atumia hĩndĩ ĩrĩa magĩkoragwo mena ihinda rĩrĩa rĩao ruo nĩ rũgĩũkaga ndũkamake. Panadol Extra nĩkĩo kĩhonia kĩa maruo maya mothe. Panadol Extra nĩ ĩkoragwo na Optizorb technology, ĩno nĩyo ĩtũmaga ndawa ĩno ĩtuĩke na ihenya na ĩgagĩcoka kwambĩrĩria wĩra oro na ihenya ndagĩka 10 ruo rũgakorwo nĩ rwacoka thĩ. Ĩrĩ na formula ya mwanya ĩrĩa ĩtũmaga ndawa ĩno ĩkorwo na ũhoti wa kũnina ruo na ihenya maita matatũ ũringithanĩtie na paracetamol cia kawaida, na ndawa ĩno yonekaga nduka ĩyo hakuhĩ nayo ya wendia wa ndawa na no ciringi 20 oro pea. Tũgĩtigana na kĩũndũ kĩu gĩothe gĩa gĩkuũ kĩa MP ng'eno tũthiĩ mbara-inĩ ndũrũ ĩrĩa tũthũkĩte gĩcigo-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa Middle East. Mbara gatagatĩ ka Israel na Amerika me mwena ũmwe magĩtharĩkĩra bũrũri wa Iran. Ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria no hĩndĩ mbara ici ciĩhĩrĩirie. Nyũmba ya mohoro ya thirikari ya Iran nĩ ĩkĩrĩte ndeto mũkonde atĩ mũtongoria mũkaru ũrĩa wĩtagwo Supreme Leader wa kũrĩa Iran etagwo Ayatollah Ali Khamenei, mũndũ ũyũ nĩ arĩkĩtie kũragwo nĩ tharĩkĩra ici cia Amerika na Israeli. Oragirwo tharĩkĩra-inĩ ya mbere ĩrĩa yekĩkire mũthenya wa Jumamothi. Israeli nĩ yoigĩte kana nĩ yoigĩte nĩ etĩkĩrĩte nĩ matabania tharĩko ĩno na moigaga meka preemptive kana tharĩko ya gũthatia mĩbango ya tharĩkĩra ya Iran. Maũndũ maya mekĩkĩte mũthenya wa Jumamothi mathaa-inĩ ma rũcinĩ, na gũgatuĩka atĩ Israeli yareketie ndege cia mbara, ndege iria ciatuĩkanĩtie ng'ongo na ng'ongo itekuoneka, kũratuĩka mareketie ndege itanyihĩire 200. Tharĩko ĩno yothe nĩ yabangĩtwo wega nĩgetha icigo ciothe cia Iran igũthanĩrio rita rĩmwe, koguo icigo ciothe tharĩka ĩkĩambĩrĩria icigo ici ciothe ciagũthĩtwo o ndagĩka oro ĩmwe. Thutha wa ndũmĩrĩri ya Israeli nĩrĩo president wa Amerika wĩtagwo Donald Trump na akĩacokire kũruta ndũmĩrĩri na akiuga jeshi ya Amerika nĩ yambĩrĩria operation ĩrĩa oigaga nĩ operation nene kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Iran oro hĩndĩ ĩyo nayo nĩ yacokire gũtũma bomu nyũmbũki iroretio kũrĩa Amerika makoragwo na mbĩthi cia kĩjeshi, na mĩtuthũko mĩnene nĩ yacokire kũiguĩka mabũrũri-inĩ ma Bahrain, Qatar, Kuwait, Jordan o ũndũ ũmwe na kũrĩa UAE, na bomu kũratuĩka no ciacokire kũiguĩka kũndũ kũngĩ kũrĩa Amerika magĩkoragwo mena mabataro mao, ona Saudi Arabia. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ona kũno kwagũthirwo. Jeshi ya Iran oho nĩ yanĩrĩire mũhingo wa gĩcigo kĩa bata mũno gĩtagwo Strait of Hormuz. Gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩa bata kũrĩ maguta marĩa makuagwo na meri o ũndũ ũmwe na ngathi, na kĩũndũ gĩkĩ ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ kĩrĩtũma bei ya betũrũ ĩkorwo ĩkĩambatĩra. Nĩngũka hau nĩngũgũtarĩria ndeto icio ciothe. Red Crescent Society ya kũrĩa Iran ĩroiga atĩ province 24 harĩ 31 cia Iran nĩ irĩkĩtie kũgũthwo tayari, na atĩ tayari andũ matanyihĩire 200 nĩ marĩkĩtie kũragwo na angĩ makĩria ma 700 magacoka kuma mena nguraro. Andũ 160 nĩ makuire hĩndĩ ĩrĩa bomu ciagũthire thukuru mũhuro wa Iran, na kũrĩa mũciĩ mũnene wa Tehran wabici ya president wa Iran onayo nĩ yacokire kũgũthwo, no president ũcio we nĩ yacokire kũhonoka ona wabici yake ĩgũthĩtwo. Trump nĩwe waigĩte rĩa mbere atĩ Khamenei nĩ arĩkĩtie gũkua, no ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩcoka gwĩkĩrwo kana ĩracoka gwĩkĩrwo mũkonde nĩ bũrũri wa Iran, na Iran maracoka gũtangatha thikũ 40 cia macakaya. Trump na Israeli mararia rũthiomi rũmwe, maroiga atĩ nĩ ũgwati mareheria ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũkĩrehwo nĩ bũrũri wa Iran, na makoiga Iran ndĩngĩtĩkĩrio gũkorwo ĩkĩgĩa matharaita ma ũninani mũnene marĩa ta ma nuclear, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka ũgwati kũrĩ thĩ yothe. Mbara ĩno nĩ kũroneka ndĩrũĩtwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũo, tondũ bande ciothe no irathiĩ na mbere na kwĩhatanĩra. Mbara ĩno kũratuĩka nabangĩtwo wega nĩgetha ĩkĩambĩrĩria atongoria othe anene a bũrũri wa Iran macoke gũtuĩka nĩ moragwo. Riboti nĩ iroiga atongoria ta 40 nĩ magũthirwo oro rita rĩmwe nĩ bũrũri wa Israeli na magĩcoka kũragwo. Ndeto no iroiga Amerika na Israeli nĩ ithiĩte hathara, no itithiĩte hathara nene, andũ arĩa mathiĩte hathara nene nĩ bũrũri wa Iran. Ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ Israeli nĩ twĩre na ũmenyo mũnene mũno wa intelligence wĩgiĩ bũrũri wa Iran, na atĩ tharĩko ĩno nabangĩtwo ihinda iraya, marabangaga ndeto ĩno kahora kahora, na atĩ oro ciumia cigana ũna hĩtũku nĩrĩo mamenyire kũrĩa makagũthana mũno, magĩcoka gũtua itua rĩa hĩndĩ ĩrĩa makagũtha. Koguo maya nĩ maũndũ magĩũka gwĩkĩka mũthenya wa Jumamothi. Israeli mabangĩte oro tene na makamenya hĩndĩ ĩrĩa magagĩkorwo magĩtabania tharĩko ya mbere. Ũguo ona hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkaga kwĩna mĩario ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, Israeli no maramenyaga hĩndĩ ĩrĩa mabangĩte tharĩko, na nĩ maramenyaga tharĩko ĩno makamĩambĩrĩria na makamĩambĩrĩria kũ. Operation ĩno kũrĩa Israeli maramĩta mũrurumo wa mũrũthi no Mũamerika nake. Operation ĩno aramĩta marakara ma mathũgũta ma mwaki kana Epic Fury. Trump
Ebere akwabika mbara ino ni aratwarite jeshi na gatwara indo cia mbara iterega kuoneka gicigo giki kia Middle East. Ria muthia matharaita ta maya monekanite ni hindi ria kwari na mbara nene kuria bũrũri-inĩ wa Iraq. Mũtaramu wa Detroit ni aroiga mbara ino gũtirĩ ũndũ ũtangĩkwo, koguo maũndũ mothe no mekĩke, tondũ Iran no ĩrathiĩ na mbere na kũrana, no ĩrathiĩ na mbere na kuga nĩ kwĩrĩhĩria. Iran nĩ ĩkoragwo na missiles cia gũtua ng'ongo iria kwa ihinda rĩrĩ kũratuĩka itiũĩkaine nĩ cigana. Ataaramu nĩ makoretwo makiuga Iran no ĩkorwo ĩna missiles ngiri cigana ũna, no tayari nĩ kũratuĩka Iran nĩ marĩkĩtie gũtũthũkia missile taisi magana mana iria matumite kundu gutiganite. Missile imwe kana imwe cia Iran kuratuika no ikinye kuria Israel na igicoka gutuika ni ikombokio bũrũri-inĩ wa Israel igikinya na ndagĩka 12 peke yake. Ataaramu no maroiga atĩ Iran yahota gukorwo ikihũthĩra aruna ayo andu arĩa betagwo Hezbollah kuria Lebanon, mahota gukorwo makihũthĩra Houthi kuria Yemen na Ruyabo Abara arĩa metagwo Ashiite kuria bũrũri-inĩ wa Iraq, nigetha nao makorwo makimateithĩrĩria gutharĩkĩra Amerika na Israel ihinda-inĩ rĩu. President wa Iran nĩ ehĩtĩte gũkorwo akĩrĩhĩria gĩkuũ kĩa mũtongoria wao mũkaru ũyũ ndoiga nĩ ũragĩtwo wĩtagwo Ali Khamenei. Trump nĩ arera Iran ndĩkagerie kwĩrĩhĩria, tondũ atĩ yerĩhĩria nĩ kuona mwaki, no Iran nayo nĩ ĩroiga kwenda kũme no nginya makorwo makĩrĩhĩria. Mũthenya wa ira kĩrĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩracokanĩrĩire kũrĩa mũciĩ mũnene wa Tehran, Israel kũratuĩka no marathire na mbere na tharĩko ciao nene. Iran nĩ ĩroiga nĩ kũgũtha Amerika na Israel, na igũtha rĩtarĩ rĩonekana, no thĩna nĩ atĩ Iran ĩna mathĩna nginya kũrĩa mũciĩ kũmwe kũrĩa Iran. Andũ nĩ maroimirĩte barabara-inĩ na maroimirĩte gũkũngũĩra kũragwo kwa mũtongoria ũyũ wĩtagwo Khamenei. Ũyũ nĩ mũndũ maikarĩire, koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ amwe maracokire kũigua atĩ nĩ arĩkĩtie kũragwo, andũ amwe nĩ maroimirĩte gũkorwo mena ũkũngũĩri. Khamenei ũyũ athanĩte na agaikarĩra Iran mĩaka ĩkoretwo ĩ mĩingĩ, mĩaka ĩrathiĩ 40, na tũgĩcoka mũciĩ hanini tũrore maũndũ maya ma mbara ici megũtũhutia na njĩra ĩhana atĩa. Mbara ici nĩma irĩ kũraya, no nĩ gũgĩkorwo ikĩagagia bũrũri wa Kenya na njĩra nene mũno maũndũ-inĩ ma kĩũchumi na maũndũ ma kĩũgitĩri. Wa mbere nĩ atĩ bei ya betũrũ no nginya ĩthiĩ igũrũ. Ũndũ ũyũ guo mwene nĩ ũgũtũma bei ya indo iria ingĩ ciothe ĩkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ. Hĩndĩ ya betũrũ yathiĩ igũrũ nĩ kuga bei cia indo iria ingĩ ciothe nacio nĩ igũkorwo ikĩambatĩra. 20% ya maguta marĩa mahũthagĩrwo thĩinĩ wa thĩ mageragio gacĩra karĩa ngwĩrire getagwo Strait of Hormuz, na gaka nĩ kwa Iran maranĩrĩra makoiga nĩ marĩkĩtie kũhinga. Thaa ici ngathĩti ĩno raiga meri nene cia ũkui wa maguta na ngathi na indo iria ingĩ nĩ gũcoka iracoka na thutha nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kũgũthwo, na kũratuĩka kambuni nene mũno ya ũkui wa containers ya Germany ĩtagwo Lloyd nĩ ĩrĩkĩtie mĩhang'o yao yothe. Matiugĩte mĩhang'o ĩno yao magacokereria rĩ. No kũrĩ na kambuni ingĩ cia ũkui cia meri, kambuni cia bata mũno thĩinĩ wa thĩ, ta kambuni ĩtagwo Maersk na kambuni ĩngĩ ĩtagwo CMA GCM. Ici ciothe nĩ ciendete customers mĩrigo yao nĩ kwamba kũrema gũkuĩka, na maũndũ maya mothe mahota gũkorwo makĩagagia ahũri wa biacara. Koguo thengia wa ciagago cia betũrũ, ahũri a biacara bũrũri wa Kenya onao nĩ megũgĩkorwo makĩona ruo. Ũririkana indo nyingĩ nĩ kũgũra tũgũraga, na indo nyingĩ ciahota gũgĩkorwo itikũhota gũkinya. Maguta marĩa maingĩ tũkoragwo tũkĩgũra gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Middle East, ririkana ona mũbango ũrĩa wĩtagwo wa G2G, maguta maya maingĩ tũgũraga gĩcigo gĩa Saudi na marĩa mangĩ tũkagũra kũrĩa UAE. Oho mahũa maingĩ na indo ta nyeni na matunda nĩ twendagia gĩcigo gĩkĩ, na gũkũ nĩ kũndũ kũratuĩka rĩu maũndũ maya matingĩkĩka, tondũ nginya thabarĩ cia ndege nĩ ciambĩte kũrũgama. Kĩbarothi harĩ ona gathĩna na kĩbarothi Kenya magomano-inĩ ma njĩra. Mwena ũmwe wa mbara hena bũrũri wa Amerika. Bũrũri wa Amerika nĩ mũrata wa Kenya. Kenya ũririkane nĩ ĩcokeirio mweke ũrĩa wĩtagwo wa AGOA. Ũyũ nĩ mweke wa kwendia indo kũrĩa Amerika gũtarĩ na igoti, na haha Amerika ĩgagĩkorwo nĩ ĩteithĩtie bũrũri wa Kenya gũthondeka mawĩra matanyihĩire 66,000. Mwena ũyũ ũngĩ hena bũrũri wa Iran. Ona bũrũri wa Iran nĩ mũruna na mũrata wa Kenya. Gũkũ nĩ kũndũ twendagia indo cia bata ta indo ta macani. Mwaka wa 2023 twendirie macani ma ciringi bilioni 3.8 bũrũri-inĩ wa Iran. Mĩeri ĩrĩ tu mĩhĩtũku, mũthabara wa Kenya nĩ ũracerete kũrĩa Tehran, nĩ marathiĩte kũrĩa Iran na marathiĩte kũgeria gũcokia biacara makĩria na kũgacĩrithia ngwatanĩro. Ũguo Kenya ĩgakorwo ĩrĩ handũ haceke, ndĩngĩnyita mbaru Amerika, ndĩngĩnyita mbaru bũrũri wa Iran. No mũno na Trump nĩ ahĩtĩte akoiga bũrũri wothe ũgũthiĩ na mbere na thũgũrĩ na bũrũri wa Iran ahota gũkorwo akĩwĩkĩrĩra mĩkana. Koguo Kenya ĩ hau gatagatĩ-inĩ, ndĩramenya kana nĩ gũthiĩ mwena wa Iran kũrĩa tũkoretwo tũkĩendia macani, kana hihi nĩ gũgĩtirika mũruna ũrĩa tũhete thoko ya bata mũno ya AGOA bũrũri wa Amerika. Koguo Kenya ĩ hau gatagatĩ-inĩ no na mũno. Akenya makiri arĩa makoragwo mewĩra kũrĩa Gulf aya nĩ mekorete gatagatĩ ga gĩthũithũ gĩkĩ gĩothe. Kwĩna wagagu mũnene kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ iria ciĩna andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩtagwo kĩa Middle East. Rĩu kũratuĩka andũ arĩa megũkũ makĩruta mawĩra matingiuma ona mangĩenda, tondũ ndege no waigua itirathiĩ, aingĩ maraikara nyũmba, na kũratuĩka ona hĩndĩ ĩrĩa me nyũmba marĩ ona guoya, tondũ bomu no irathiĩ na mbere na kũiguĩka igĩtuthũra kũndũ na kũndũ. Kũndũ gũkũ kũraikio bomu iria ituaga nyũmba ya mahiga ta mũtutu. Koguo na andũ me nyũmba
amwe nĩ mararia na ngathĩti ĩno na acoka kuga ũrĩa maraigua tarĩ ithingithia iramainainia bomu iraguthwo ikainainia thĩ kwĩ a Kenya aingĩ mũno kũrĩa Oman, angĩ me Bahrain, Qatar, Kuwait, Jordan, UAE, Saudia na kũratuĩka ona no kũrĩ a Kenya angĩ me kũndũ o kũraya ta kũrĩa bũrũri wa Iraki. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno rũcinĩ rwa ũmũthĩ na itacokereirie ngathĩti-inĩ o rĩngĩ nĩ ndĩrakwĩra wĩingĩre thĩinĩ wa thoko ĩno ya mwanya ĩtagwo Soko Fasta. Ĩno nĩ thoko ya mwanya tondũ thogora nĩwe wĩtuagĩra we mwene. Gũkũ no ũgũre matangi ma maĩ, no ũgũre ng'ombe cia grade, kwĩna macini cia ũthambia wa ngari, kwĩna mbombo cia maĩ, kwĩna nduthi, kwĩna smartphones, indo nĩ nyingĩ na indo ici ciothe ũkũgũra na bei yaku. Nĩgetha ũgũre kĩrĩa ũkwenda ũkũhihinya *577# ũgagĩcagũra kĩrĩa ũkwenda na ũgagĩcagũra na bei yaku *577# ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard. Rĩu Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale o rĩngĩ nĩ amũrĩkĩtwo nĩ kũhithĩrĩra ũici mũnene wa ciringi birioni 11 rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩtagwo rwa SHA. Gũkũ nĩ kũndũ Akenya matũire mena ruo. Akenya aingĩ nĩ makoretwo makiuga ona hĩndĩ ĩrĩa marenda ũtungata matirawona, maita maingĩ mĩtambo ĩgakorwo ĩ thĩ, no maita maingĩ ona hĩndĩ ĩrĩa marenda ũrigiti magacoka gũtuĩka matirahĩtũkĩrio. No nĩ kũmenyekete maũndũ maingĩ makoretwo makĩhotoma nĩ ũndũ wa ũici mũnene ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere rũhonge-inĩ rũrũ rwa SHA. Thaa ici gũkũratuĩka nĩ ciringi birioni 11 na mbeca ici igacoka gũtuĩka nĩ kũhithĩrĩrwo irahithĩrĩrwo nĩgetha gũtuĩke mbeca ici ciathiĩ oro ũguo. Ndeto ĩno ĩroiga atĩ mbeca ici ciairwo na ndeto ĩno yothe ĩkĩhumbĩrwo. Duale nĩ etĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ mũthenya wa Friday, etĩtwo nĩgetha atarĩrie ũrĩa mbeca ta ici ciorire ciringi 11 billion, no ndetĩkĩrire gũthiĩ, koguo nĩ aregire gũthiĩ. Andũ arĩa maire mbeca ici ciothe kũroneka nĩ marahithĩrĩrwo na ndeto ici ikahoranio nĩgetha icoke gũtuĩka nĩ ciorĩra oro ũguo, no igacoka kumbũka ciringi makĩria ma birioni 11 nĩcio ciairwo rũhonge-inĩ rũrũ rwa SHA. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na ngĩkorwo nĩ wenda gũthomera kothi ya ũndagĩtarĩ, thiĩ kũrĩa Jordan College of Technology nĩ gũthoma kothi marketable, wahota gũkorwo ũkĩona wĩra bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri wa Kenya. Thukuru ũyũ wa Medical and Health Sciences nĩ ũgũthoma kothi ta Certified Nurse Assistant, Mortuary Science, Perioperative Theatre Technology, Orthopedic and Trauma Medicine, Dental Surgery Assistant, Biomedical Engineering, Science Lab Tech, Medical Catering, Nutrition and Dietetics, Health Care Support Services, Community Health. Nĩ kothi nyingĩ ũgũthomera na aya nĩ maiyũkĩtio nĩ rũhonge rwĩtagwo Kenya Health Professions Oversight Authority na magagĩcoka kũgĩa na ngirimiti na mathibitarĩ matiganĩte nĩ ũndũ wa clinical rotations na no mateithagĩrĩria maũndũ megiĩ attachment. No mahũrĩre thimũ namba nĩ 0723 111 999. Gĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ũhoro wa ng'eno ũgathiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno, no mũno haha ndeto ĩrĩa ĩratarĩrio nĩ ũhoro wa mĩario ng'eno arĩtie na Rigathĩ wa Gachagua, Rigathĩ wa Gachagua Deputy President. Neno nĩ mĩario ĩrĩa kũracoka kũmenyeka atĩ nĩyo yacokire gũthũkia ngwatanĩro ya William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua makĩria. Tareke gũtarĩrie ndeto ĩno wega kahora. Rigathĩ wa Gachagua na William Ruto marĩ na ũthũ, aya ti andũ mamatanagia ũthũ warĩ oho, ona nĩ kwatuĩka kwarĩ ona mĩbango ya kwenda kũmũhagũra. Hĩndĩ ĩno ya ũthũ ũyũ mũnene nĩrĩo Rigathĩ agĩte mĩario na ũyũ wĩtagwo ng'eno. Gachagua na ng'eno maragia thĩinĩ wa presidential suite mũkawa-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Kisumu. Ngathĩti ĩno yatarĩria maũndũ maya mothe mekĩkĩte ũtukũ ũmwe mwaka-inĩ wa 2024. Gachagua makĩaria na ng'eno, ndamenyaga atĩ rumu ĩno nĩ ohetwo ndegi cia mĩario nĩ rũhonge rwa NIS na mĩario yothe maragia nĩ yathikagĩrĩrio nĩ agents kuma kũrĩa State House. Nĩ kumbũkĩte atĩ mĩario ĩno Gachagua arĩtie cararũkũ na akaria maũndũ maingĩ, ona gũtuĩka mĩario ĩno ngathĩti ĩno ndĩroiga wega yaragia ũhoro wake. Hĩndĩ ĩno tayari Gachagua nĩ abangĩte kũhagũrwo, koguo maũndũ ma kũmũhagũra ti atĩ mokire nĩ ũndũ wa mĩario ĩno. Maya no maũndũ mabangĩtwo nĩ ũndũ tũnĩrĩga atĩ thutha wa mĩario ĩno ũhoro wa kũmũingatithia nĩguo wacokire kũhanyũkio, koguo hakĩoneka gĩtũmi kĩiganu gĩa gũgĩkorwo rĩu maũndũ mangĩ nĩ megũgĩtwarithio taratara. Mĩario ĩno Gachagua arĩtie agĩciria nĩ thiri, koguo aragia na thiri, ndeciragia nĩ mĩario ĩracoka kuoyo. Ngathĩti ĩno ĩgatũtarĩria kwarĩ ũtukũ wa mweri 28 mweri-inĩ wa kanana 2024, mũkawa ũyũ marĩ wĩtagwo Acacia Premier Hotel kũrĩa mwena wa Kisumu. Nĩ kũratwĩre kũĩkaine atĩ mĩario ĩno ya Gachagua aragia na MP fulani, no gũtiraragio kana gũtiragwetagwo MP ũyũ nĩ ũrĩkũ. Rĩu nĩ hĩndĩ kumbũkĩte atĩ MP ndarĩ ũngĩ arĩ ũyũ ũrĩkĩtie kũhurũka wĩtagwo ng'eno. Arĩa hasa moĩ mĩario ĩno wega Gachagua nĩ amĩũĩ tondũ no wake mĩarĩtie President William Ruto nĩ acokire gũtwarĩrwo mĩario ĩno. Ona ng'eno ndararĩtie maũndũ maya ndarĩa maria, no nĩ kũrakĩmenyeka wega nĩ arakĩũĩ maũndũ marĩa mothe marĩtio, na acio angĩ makĩũĩ ndeto ici tũtimoĩ tondũ nĩ abithaa intelligence aya kũringana na wĩra wao tũtikamamenya tondũ gũtirĩ hĩndĩ magoka kuga atĩ nĩ maũĩ kana nĩ mekĩte maũndũ ma kũmenya mĩario ĩno, koguo acio tũtikamamenya.
no ngathĩti ĩno raiga ona tũtoe mĩario yarĩ yake ndeto nĩ ciugaga atĩ mĩario ĩno nĩ yehĩrĩirie ũthũ wa Gachagua na William Ruto mũno na mĩario ĩno ĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ yatwarire ũthũ wao handũ ũrata wao ũtangĩahotire gũcoka nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa ahunjia na atongoria kanitha mathiĩte kũgeria kũiguithania Gachagua na President William Ruto gũtuĩkaga nĩ merirwo ndeto ĩno yothe ona ngathĩti maiguithirio mĩario ĩno na magĩcoka kũmenya ndũgũ ya Gachagua na William Ruto ndĩngĩcoka. Gachagua mũthenya ũyũ wa Agosti 28 matindĩte na President thabarĩ-inĩ ya kũrĩa mwena wa Nyanza kũrĩa mathiĩte thabarĩ-inĩ ya kĩmaendeleo na Gachagua hĩndĩ ĩno yothe eciragia Ng'eno nĩ mũrata koguo na akĩaria na Ng'eno eciragia Ng'eno nĩ mũrata tondũ Ng'eno nĩ akoretwo akĩmũtetera kwamenyeka nĩ arenda kũrutwo gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa deputy president nĩ oigĩte ũndũ ũcio ti mwega. Rĩu mwena Gachagua akomaga nĩ ambũkĩtwo ro mbere nĩ timu yake ĩretagwo advance team timu ya gũthiĩ mbere na timu ĩno ĩgacoka ĩkarora mwena yothe na magacoka makamahĩtũkia na maũndũ mothe marĩa makoragwo magĩkwo hĩndĩ ya deputy president abatiĩ gũkorwo agĩkoma handũ maũndũ mothe ma kĩũgitĩri kũratuĩka maũndũ maya nĩ mekĩtwo. Gachagua akĩrwo gũkoma thĩinĩ wa presidential suite andũ acio angĩ othe VIPs arĩa angĩ makĩheo rumu itiganĩte amwe makĩheo ngoroba ya igũrũ na arĩa angĩ makĩheo ngoroba ya thĩ koguo Gachagua arĩ gatagatĩ-inĩ. Gachagua atakinyĩte rumu ĩno hwaĩ-inĩ marĩkia mũthiũrũrũko na president nĩ kũratuĩka mũndũ wake wa maũndũ wa mĩbango nĩ ambĩte kũingĩra rumu ĩno kũmĩthũrima no mũndũ ũyũ akinya oririe borithi arĩa othe marĩ gũkũ kana nĩ gwekĩtwo birigiceni na kana nĩ gwekĩtwo birigiceni nginyanĩru mũndũ ũcio akĩrwo rumu ĩroretwo biũ kumbe macini cia kuoya mĩgambo tayari nĩ ciokĩte ikahithwo na ikagathĩkwo rumu ĩno. Gachagua akinya akĩhurũka nĩguo etite Ng'eno akĩmwĩta rumu yake makĩaria mũno mĩario ĩrĩa tũtarerwo nĩ ĩrĩkũ thutha Ng'eno agĩcoka akiuma agĩthiĩ rumu yake abithaa arĩa magĩtegete mĩario ĩno noguo magĩcokire kuma makĩoya mĩario makĩmĩnengera. Aya katũkinyia ndeto icio ciothe hau no nĩ ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ nĩ ndakorwo wa internet